Ate niko kidogo. Dirina ugen kukidogo. Rĩu thikũ ĩmwe tu kuma ndeto cia kũrwara kwa MC wa kanitha wa JCM ũrĩa ũtongoragio nĩ Bishop Ben, ndeto cia kũrwara kwa MC wayo na ũrĩa ũĩkaine ta Njoroge James Makũmbĩ na ũrĩa nĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgooca Ngai na akoretwo agĩkĩina gwa kahinda karaya, o nginyagia thutha ũyũ rĩrĩa magĩkorirwo makĩnyitana na Bishop Ben na agĩtuĩka mũrata wake wa hakuhĩ makĩria mũno ciĩgiĩ maũndũ ma kanitha. Ndĩ gũkĩrĩ mũthenya wa iyo nĩ kũmĩrire ndeto cia kĩeha mũno. Ndeto itaroĩkaine na ciatigire fans na followers a Njoroge na ciũria nyingĩ mũno magĩkĩrigwo karĩ kĩ kũragĩthiĩ na mbere kuona ndeto ici itiraiguĩkĩte hĩndĩ ĩngĩ gũkũ nenda-inĩ. Ndeto cia kũrwara kwa Njoroge twacimenyire kũgerera matron wa kanitha ĩyo ya JCM ũrĩa ũĩkaine ta Damaris wa Dama Mobile Spares, ũrĩa wagĩkorirwo akiumbũra na kuga atĩ kumanagia Sunday ĩyo ĩngĩ Njoroge James akoretwo akiuma thibitarĩ agĩcokaga. Ĩndĩ ndakorirwo akiuga gĩtũmi kana hihi nĩ kũ Njoroge akĩrwarĩte. Mũthenya wa ira tũrakorwo tũkĩona agĩkĩra mbica akĩupdate na kwĩra followers ake atĩ akĩrĩ o sawa na no agĩthiĩ na mbere na kũrigitwo. Na mũthenya wa ũmũthĩ ningĩ nĩ agĩkorwo agĩkĩra ndũmĩrĩri ĩyo ĩngĩ na gwĩkĩra mbica agĩkĩonania atĩ rĩu Bishop Ben nĩ akũrĩkĩte gũkorwo akĩmũcerera thibitarĩ kũrĩa admitĩtwo nginyagia rĩu. Mbere ya nguonetie ndũmĩrĩri ya Njoroge James, ngwenda gũkwĩhoya na gũkũririkania kindly atangĩkorwo wĩ mũgeni gũkũ, like video no subscribe, karigana na gũtana notification bell na nĩgetha rĩrĩa rĩothe ndekĩra video ingĩ njerũ ta ici ũkanotifaĩgwo wĩ wa mbere na ũgaciona o ũrĩo. Ekĩra mbica ici marĩ hamwe na Bishop Ben rĩrĩa agũthiĩte kũmũcerera na andĩka na kuga guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ, maũndũ mothe marũgamaga, huho na makombe ikarũgama, ciathĩkĩre guoko kwa Ngai, asante sana my bishop, agĩkiuga atĩ maũndũ mothe no mekwagĩrĩra nĩ amu atĩ Ngai akĩrĩ wĩra-inĩ. Na tũgakĩmũhoera kuona kwa nĩ ihenya na Ngai atuĩke wa kũmũcokereria ũgima mwega wake wa mwĩrĩ na nĩgetha ahote gũthiĩ na mbere na mawĩra make ma oro mũthenya. Nĩ thengiũ kwa video ĩno, kaĩ ndĩrĩ mũcano wa like na share.